Nĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Murang'a kuria mũndũrũme ũyũ arathie na mbere kwamũkĩra ũrigitani thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ hiti. Hiram Gĩcerũ kuma itũra rĩa Ndũwĩ-inĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangema aracemanirie na mũtino ũyũ ira hwaĩ-inĩ rĩrĩa arateithũraga ng'ondu ciake igĩtharĩkĩrwo nĩ hiti mũtitũ-inĩ wa Aberdares. Rĩrĩa ndĩronire nyamũ ĩyo nĩ ndĩronire wa mbere ndingĩũra tondũ ici ihenya ndingĩmĩcinda. Ndacoka ndĩrona ũritũ wayo ndingĩmĩcinda, tũtingĩmbicana nayo, ũguo ndĩrakona by that time ona itecirĩtie ĩrakorwo nĩ yandũgĩrĩra kuma rũĩ gũka on the road na kũnũma guoko. Hau nĩho hiti ĩno ĩramũgarũrũkire na kwambĩrĩria kũmũtambura ĩkĩmũtiga na nguraro njũru mwĩrĩ-inĩ. Kũringana na abithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ya ũrigitani thibitarĩ-inĩ Murang'a, augĩte mũrwaru ũyũ ndarĩ hatĩka-inĩ ona gũtuĩka nĩ araguraririo ũru. Bado arĩ ona ihĩndĩ riunĩkĩte njara-inĩ yake ya ũmotho na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũrĩthondeka na nĩ gũtwarwo thieta rĩcoke gũtuĩka rĩa gũthondekwo. Abithaa wa rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ kwĩhũga na gwĩthemaga kũingĩria mahiũ mao mĩtitũ-inĩ. Tungependa tuwatahadharishe wananchi kama wakati huu wakiwa wanaweka mifugo zao huko ndani ya forest wakiwa waangalifu sana, kwa sababu pale matangamano ni kati ya wanyama wa pori, mifugo pamoja na hao wenyewe. Ica ikuhĩ ciĩko cia mahiũ na andũ gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka nĩ cikoretwo cikiongerereka mwena ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.